Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra ngavana Kimani wa Matangi ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwetha njĩra cia kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũheana indo cia kũhanda kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Akĩrekereria ũteithio ũyũ wa ciringi mirioni 103, Ngavana Kimani wa Matangi augĩte ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria gĩkĩro kĩa irio kaunti-inĩ ĩno na kũhũrana na ng'aragu. Na mbura ĩno nĩ tũrahoya nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya tũhande na irio citũ ikũre na tũgethe. Mbembe ici nĩ ikũheanwo na ngwenda kwĩra aya maraheana mũndũ ũgũkĩte haha kũheo mbembe aheo mbembe, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, koguo rĩu ona mwaruta karatathi kandĩkwo kandĩkwo, kũngĩkorwo hihi he mũtumia ũmwe kana erĩ megũkĩte na matirĩ karatathi-inĩ mũmahe onao. Kwa sababu ndio wakulima wetu, na nyinyi mkipewa ile mbegu tafadhali msiuze, kwa sababu tunajua wakati mwingine kuna wengine wanachukua hata haipiti kwa hii barabara, kuna wengine hata wanauziana kati yao hapa, si ni ukweli? Harĩ ũteithio ũyũ wa Matangi augĩte nĩ mbembe cia gĩkĩro gĩkinyanĩire cia mũigana wa ciringi mirioni 34, bataraitha kũrĩ arĩmi a kahũa ya ciringi mirioni 45, njui cia kienyeji cia mirioni 18 na mĩngũrwa ya makorobia ya mũigana wa ciringi mirioni 5.1. Nĩ tũgũrĩte tũcui twa ngũkũ cia kienyeji, njui nene ya mweri ũmwe. Tũgũrĩte njui 32,000. Njui icio tũrenda naguo twarĩkia kũmũhe fertilizer mwathiĩ kũhanda, mũkĩrĩkia kũhanda rĩ, nĩ tũgũcoka tũke atumia na airĩtu oro mũndũ tũcui kũ twĩ hamwe andũ aitũ. Oho wa Matangi nĩ ongereire atĩ nĩ megũkorwo makĩheana thamaki cia mũigana wa ciringi mirioni 1.7 kũrĩ arĩmi. Rĩu na inyuĩ anake nĩ tũgũrĩte ngũrũwe piglets cia gũka, nao anake othe woka o mũndũ tũkũrũwe twake tũtatũ na ũrĩa ũngĩ tũna, twĩ hamwe andũ aitũ. Ũthiĩ na inyuĩ wathiĩ kũrĩa mũciĩ, thiĩ ũthondeke handũ hanini kiugũ, ikia tũkũrũwe hau, handũ ha gũthiĩ harĩa rũthĩgĩte ũgaikara hau atĩ wetereire wa Matangi ũgathiĩ ũgacarĩria ngũrũwe yaku gĩa kũrĩa, kana tiguo andũ aitũ? Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩraheana ũteithio ũyũ kũrĩ arĩmi nĩguo mahote kũrĩma makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.